Niguo ni hindi ya tabarira ino ya Inoro rucini twaingira ndereti tu ya mbere na muthenya wa Jumatatu nyenda tukariria maundu megiĩ uhoro wa muciĩ. Muciĩ nikuo tumire, muciĩ nikuo nawe umire, na Ngai atukinyaniria twarikia kumatha kiria turamatha no ku turiinuka. Riu gwaku ri ni kuri thayo. Kana kinyaga thinacara ukehe mihango gacaria handu ngithie nginya mucemani etari ya bata kana utaima na bata kana ugathie kirabu gaikara ku nginya ikinya thaa thita nigetha ukore gwakomwo. Muciĩ withayo ukoragwo hana atia? Muciĩ withayo no tangenda ukorwo kundu withayo. Manu muturariria muthenya wa umuthi twina Archbishop Jerry Kibarabara. Nigwenda kuga version yaku ya muciĩ waku ka withayo na ni ati ongeka wongerere thayo tondu ha tutiukite gukwira uri ogwika tukite gucokaniria meciria ita thondeke miciĩ itu tondu tungiuma kundu kwega na gwithayo ona ni umenyaga mundu umite kundu kwi ngui okaga kwiruta mathata na ithui. Ukikona kiuria namba itu SMS 22488 kana haria YouTube channel itu ya Inoro TV tu how live. Archbishop, good morning. Good morning. Kuria first born mweru atia? Ni kwega muno kuria gaciĩ. Yes. Ona kuro guothe haria ndiho. Kwina thayo. Karibu sana. Thank you very much. Ndudu wa mundu hiyo rakwenda rita rĩa mbere ri ndugitamburukie. Ni marĩtwa makwa ni Archbishop Dagitari Jerry Kibarabara na ni General Overseer wa kanitha witagwo Gospel Assemblies of Kenya. No makanitha maito ni maingi ni magana makeria ya magana mana tumaheaga marĩtwa kũringana na haria mari. Yani kyo waigua first born gaciĩ no ni ya Gospel Assemblies of Kenya. Karibu sana. Na cathedral yako iha South B itagwo Jubilee Commonwealth Church. Andothe ni karibu sana. Asante. Reke tuigire horo wa miciĩ itu. Twanaria haha hindi ngi ni watu gutire ciugo cie bata muno ta kuga sorry, kuga thank you, na kwira mundu ndekera. Na tukiaria uguo na tukiona ati icio ni ciugo icokagia mundu na muciĩ muno. No ta njira atiriri. Na ni ndoria kama tukianjiriria. Muciĩ wi thayo ukoragwo hana atia? Na thayo ni kuga atia? Nega muno bwana Njoroge ndwakwo gwita ruci rwa umuthi. Ngwiciria twambire twaria atiriri. Thayo kigo thayo niyo component kana unyitaniru munene muno wa muturire tondu gutari uguo na muturire twina guo. Thayo wira-ini, thayo mathukuru-ini, thayo nyumba, thayo bururi-ini, thayo ndege kiumbuka. I mean everything. Hatari kindu gitagwo thayo. Kigo thayo the tuga ni opposite ni gikuo. Ni undu ucio ni very serious. I call opposite ya thayo no itwo kombo kana gikuo ri. Reke tukiarie wa muciĩ uri ungikihana. Ni undu ucio ni subject nene muno na ni njega muno eno ni ndiraiguire wanjira horo munene muno. Tondu thayo gutari thayo ona mwiri wa mundu. Oguo ni hana I call dia igwa wega thayo mwiri wakwa then there is no life. Ni undu ucio muciĩ ni tukwaria wega horo waguo. Na riwe na thayo uhana atia na kundu gutari thayo no uhote gutigithukania hena distinct kindu ungihota gukurana ati kuria gwi thayo kana Njoroge imire kundu gwi thayo kana kama imire kundu gutari thayo kana kindu kana oria niko thena uthira marito maito tutikuhurana. Ni guko depend na hario kiri hindi yo no uhoro hatari thayo mbere he kindu gitagwo ndumeroneka nduma kana mundu ona we mwene ni aroneka mundu utibukenu ni aroneka nduma ni haria hatari utheri ni opposite of light. Na ni undu ucio mundu utari thayo kana muciĩ utari thayo ni uroneka kieha ni kiingi muno, ni uroneka confusion kihingicano, ni urona andu ona guthuka mitwe, confusion guthuka mitwe, gutiri order, there is no way out, gutiri way of escape, gutiri ni kundu kuritu muno na ni ukomenya ona rorete ona ciana cia mundu. No menye aya tatu twabitaga thukuru ni twaroka ruci ni thukuru ukona warora ukona ai mwanake ucio kana mwiritu ucio eno ramuthenia na ndi nyumba ni kurio imire ni muciĩ-ini ongo ni wira-ini ona guku muri mundu angima gwake gutari kwega oke haha ni uri menya tondu ona wata kumwairia wikirie moko guo tondu ni kuritu Na tini ndana thina ni kuria imire ona guku kuri gutina thina ni haria reke njuge atiriri haria haritu muno bwana Njoroge ni handu hetagwo bedroom.
rumu ya toro Ingĩaga thayũ. Ona we wiki ona kongotie na mundu ungi tondu mundu araraga wiki akihura thingo na iroto itari njega. Thayũ wambagiria bedroom na riko gutari kindu gia kurio ni uromuritu muno gutari kindu gia kurio ukarigo rathĩnja gwika atia ni undu ucio na mwacemania wira-ini ukamenya mundu uyu ri ena thina thiĩ tukiuga thina ihenya uwe kwenda ihoya. Haya rĩu rĩ nĩnjũĩ we nĩ ũikangĩtie mĩaka mĩingĩ mũno na ũngĩringithania hĩndĩ ĩrĩa yanyu na hĩndĩ ya kwĩrĩu ndimenyaga kana tene andũ nĩ kũmĩrĩria momagĩrĩria mathĩna gũkĩra rĩu tondũ thikũ ici ũrĩa kĩthweri kĩigaga atĩ kosa moja haliachimke rĩu nginya nusu kosa mũndũ nĩ arora. Rĩu rĩ mahinda maitũ rĩ kwarĩ ũndũ ũmwe na nĩguo ũtũtũrĩtio na twĩna hinya no ũmũthĩ. Ũmũthĩ mũrerera wa ciana mbere nĩ gũthaithwo mũthaithagwo, ũramũthaitha arĩe, ũramũthaitha akome, ũramũthaitha atige inegene, ũramũthaitha athiĩ gĩthomo thukuru, nginya kũmũtũma nĩ kũmũthaitha ona nĩ kũmũria tarĩ mũndũ ũrenyihĩria tondu ni maroiga tona kana ne ukura atiriri we have got our rights. Ni maroiga ũguo rĩu he kaitu kamwe kararire njina niĩ ma midnight ciakwa tiganani mambiria hau gwire nĩ kũritũ biũ mũtũrĩre witũ warĩ thiĩ wĩke ũguo wa gwĩka ũguo nĩ ũkuona. Number 2 gũtee na gũthaithanwo kũnene na gũtee na maũndũ ma time wasting ati mũndũ atinda akĩrwo eke no nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo naturally also na mbara ta ithuĩ hĩndĩ ya mau kwarĩ mbara nyingĩ mũno maingĩ mũno we tondũ opposite ya thayũ rĩ nĩ liberty nĩ wĩyathi. Rĩu tena na wĩyathi bũrũri-inĩ na ũndũ maũndũ macio makarehe andũ makomereria. We were very hard people. Talinda very hard. Niĩ ndingĩarĩrĩria ona ũngĩnjĩka atĩa ona ũngĩndema twatũrĩtio no mũthĩ nĩ ũkuona mũndũ mũndũrũme akiugĩrĩria mbu mũno ona nĩ ũkuona akĩrio tondũ gũtirĩ cukari na ararĩra nginya online na ndegũkĩte naguo we atĩ ndanaheo cai wĩ cukari mũingĩ. Andũ aya ona thina marĩ onaguo wa mĩthemba ĩngĩ hamwe noguo wothe rĩ he mũthamaki ũngwĩtagwo caitani nake akongerera inegene rĩrĩa rĩkuo ona barabara tathiĩ gũkũ taũni wone andũ magĩthiĩ ũrona mũndũ ona nĩ aringa ngari we mwene agĩikĩra hara Tomboya Street nĩ ũndũ meciria nĩ thayũ nĩ wagire rĩngĩ na titimĩrimũ eti mĩnene nĩ thayũ nĩ wagire ndari na comfort ndari nondo angĩigua ũndũ mwega agacoka nĩguo mareka rĩ ona kwandĩka akoiga niĩ nĩ ngwĩita niĩ ndĩ waki macio maji kwaga thayũ nĩ kũrehaga macio mothe atĩ ona nĩ ngwĩita ona nĩ ngwĩka ũru. Rĩu thikĩrĩria taruta ũyũ njĩre kana ũrĩ kũndũ kwĩna thayũ kana gũtirĩ. Morning muthuri wakwa anumaga mbere ya ciana na njino kũnuma nĩ irio ndamwĩtia mbeca cia kwenda cia gũthiĩ gwitũ ndaheaga na gũtirĩ kwaranĩria nimefika mwisho. Thina ndũnambĩrĩria hau acha ndũnambĩrĩria hau ha gwĩtania irio acha thina nĩ mũnene kũndũ kũu andũ acio matihokanĩte na ningĩ rĩrĩ mena mathĩna mangĩ maturĩte metagĩra nĩ makaninwo hihi nĩ mĩaka igana ũna makĩhikania kana maikaga kwao mũciĩ kwarĩ maica marĩ mangĩ no rĩu matiarĩ na preparation kwĩharĩria gũtungana na maũndũ marĩa marĩ rũgendo-inĩ. Rũgendo rũrũ to nĩ safari we are going on a safari ya mũtũrĩre no mũhaka mũndũ ambĩrĩrie tene. Aya manarũĩra irio ũyũ tarehaga irio ũcio nake no erwo kwenda semina mathomithio nĩgetha ona magayane karĩa mena kweri to nake ũrĩa agĩkorwo nake onaga irio na ndangĩhe ũyũ rĩ mbara nĩ kuoneka nake onake ndarehaga irio arĩage wiki na kuma tuka-inĩ rĩ. Ici maũndũ macio nĩ maritũ mũno mũtũrĩre ũyũ wĩkuo no andũ maikarire thĩ
mathikanirie, listen to one another, guthikaniria, kuheana time, to matihanaga time na hanini. Andu dena time no aigua riu oka mucii, for example, ringa ikaragira getio hau thimu. Na atira na thimu muthenya wothe. Nake onake mama ringi nake no thimu. Kana akiri riko ciana ni too much. Kwina disorder ya muthemba ati mundu akuiga ona kabaitangia hikire, ona kabaitangia hikanirie. Riu twakinya hau ngwire kiri kurine ne muno, but guthikaniria fast yedo ngitwara yuhoro wa forgiveness. Riu ni kuthikaniria, give the other party time, umwe time nigetha athikiririe umuthikiririe, tondu thutha wa kwaria andu ni mahoragira ngoro na ni kugia thayo bio. Koguo thayo munene umanite na ona ti maundu maria turagerera ta kwaga mbeca kana ki ni kwaga kwaraniria. Iyo niyo point, kwaga kwaraniria. Let me tell you, tukiaria view neyo ni party imwe tamenyekanaga na ni ya Ngai. It's a God given tool ya gu solve problem cia kurehe thayo. Ni communication, guthikaniria. Tonda guthikiriria mbere ni wahorera ngoro yaku, niwe ni waruta kiria kina thiini waku, wanjira haha harathi na ningakwira u mungeri ogwo na mukuruaga gwire viumbo na njoroge gutire bara, tondu it's also godly. Ona ungaini na nature andu mangaraniria, ona athu ingiaraniria, ona bururi-ini guothe there will be peace. Archbishop tareke Julia atiriri tari ngihitiria mutumia yako kana ni ahitirie ri no agirie ku initiate talks, tondu ringi ndata gukorwo ni hititie na ndamwaria ndarangathuka riu ri haha no harituhe, tondu aikorwo uri ararega guthikiriria ri wearia maku no change attitude. Na tuga atiriri ria mwaku wi mwaka muno mucii ri mundu makamba kumanja akamba guthenga hau, give it time a little bit. Ukamba kumanja tiga hirio gwakanite, tiga gukorwo ni gurenda. Ona tuga atiriri riria wakanite ri eiguru wethie thi purposely we hatiriri uthie haria thi ekwari acoke ahuruke na riguke hindu ingi mwari etipa riu mwethanire wega nigukuhoteka. Tondu akwira atiriri kana ni atia gwikanitwo andu mangeria, Ngai neingagira hau, tondu Ngai oigaga ukaitucire, onake Ngai ni oigaga ukaitucire. Isaya 1:18 ukaitucire, meaning nature yonyene tungiaraniria, andu mangiaraniria kana metikire guthikaniria, kwi thayo umaga from nowhere na ni wa Ngai. Tareke Julia tondu ndona ciurire ni hindi ni ndirota korelate no guo ranjira na ciurire rorio taigwe mutumia yakwa gwakwa ndathekaga no athikwo athekaga muno na andu ao haha ri nona ni kumu accuse ndira me accuse no ko hinini tamwikaga maundu maria magirire. Uyu ni mundu andika kiuria kiu ni maragia uguo muno na ni manjira uguo muno ati mundu athekaga ena andu angi no egwake ri ndena atukite na kaibata kirima. Let me tell you, andu acio ri no matoe nieri ti mundu umwe wina mahitia nieri uyu watua athekage kwao kana athi haria hangiri ona kana yagia ongo ni mundu rume agithie njari agatheka na rume arume aria muno na andu aria angi no gwake akinya ni mbara nake nake riri athekage kwao. Riu accusation counter accusation ugire njugire wekire we ndunyenda andu wanyu nio andu ni manirie eri na mamenye ohala tutuga nawe ire nene muno ati ni hindi ria ringi mundu ni hindi ria mundu chionge, they are one, ni covenant na hau ni okihiko kana gwikarania ona matahikanitie ri maranirie leke tuge kana ni kuturi kana ni wira-ini kana ni thukuru kana ni kukaniha ni andu maranirie
na maranĩria nĩ hekuoneka anja nawe ũthikĩrĩrie no gwĩthiaga gũgĩtheka kũngĩ nda waku ndũgatheka ona wĩ mũrwaru rĩngĩ na rĩngĩ mena mĩrimũ depression mũno. Haya tacokeria ũyũ, I don't engage in shouting much with my wife. Ati niĩ rĩngĩ mũtumia yakwa atinda akĩnegena rĩ niĩ ndigihota kũndegenania nake. So gũthiaga atĩa tondũ ndanagĩka atĩrĩ marĩthiĩ nginya ha ĩto rĩu we ndũnakĩaria nĩ ekũra mũndũrũme nake ahoe ũũgĩ wa Ngai rĩu tocio ere Ngai he ũũgĩ wa kũndi tondũ ithuothe tũhoyaga ũũgĩ. Bible ĩkuuga ibuku rĩa Jakubu atũrĩ ũtarĩ na ũũgĩ na igue free kũhoya Ngai ũrĩa ũheanaga ũũgĩ. Niĩ mũndũ mwanjĩrire mĩaka mĩingĩ mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndokĩra 1978 na tene mũno akĩnjĩra wokĩra hingo ciothe the first order ya mũtũrĩre waku kana wa mũtũrĩre wa mahoya ũrandũka hoi mũno tonga ĩra Ngai he ũũgĩ akĩnjĩra ũũgĩ nĩ cabi ĩhingũraga maũndũ mothe na save ciothe harĩa hothe hena treasure hena indo hena thayũ ũũgĩ ona wa mũciĩ kwa mũna na ciana ciaku nĩ gũkwendwo ũũgĩ tondũ rĩu ningĩ ĩyo nĩyo second item atĩ ũngĩaga ũũgĩ naguo thayũ nĩ wora. Tuthiĩ mũciĩ wa mũndũ taratwĩra rĩtwa rĩake atĩ niĩ mũthuri wakwa onoka ndonaga ta ndĩkuo ona eraga ciana imũhiũhĩrie irio no nyita haya na ndangĩhe mbia nginya cia kũhotha no ciana nĩ aciheaga ngĩonaga ndanicaputaga na project yothe acaragio njĩra yothe angĩona ndanjĩrie gabiacara acaragio ũrĩa yothe gekũringa nginya nĩ tawe ũgathogothaga nĩgetha kagwe aca kanjĩra atĩrĩ tarĩu ndiandeithĩrĩirie gwĩka atĩmbo kĩrĩa nginya nĩ aregire kũndeithia alisaidia kuvuna maharagwe when I had newborn but yale change yote ikanyeshewa andeithirie nginya igwe ndĩna kana ndaciara kana ndĩ mũciaire akendeithia gũthiĩ kwenja mboco citũ kũgetha mboco nĩ kũgetha twacigetha ciothe rĩ nĩgetha ciume zitigũkĩigwo nja arekire ciothe ciũrĩrwo igĩthũka ũcio nĩ mũtumia rĩu ũcio mũtumia ũcio tũngiuga atĩa rĩu mũtumia ũcio rĩ niĩ nguga ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ thĩna ndũrĩ haha he mboco cikũraya mũno na ũhoro nĩ gũka ciokera gatagatĩ-inĩ nĩ waigua atĩ rĩngĩ aheaga ciana ciake mbia akoima ũyũ rĩngĩ irio ciakinya atĩ irio gwakinya nĩ ciana nake mũthuri akera ciana mũhe irio kaĩ mateokanĩte kameciragia he mũndũ ũraroga ũrĩa ũngĩ ũrogi to let me tell you also as a counselor njamanĩtie na kesi icio nĩcio rĩu nyingĩ mũno cia atĩ ndĩna guoya ũũ no wanjũrage nĩkĩo irio nĩcio ona ti haha nĩ ũndũ ũngĩ wambĩrĩirie na njĩra nene mũno ya atĩ atareciria ũũ no amũrage nĩkĩo atekwenda irio ciake kana kũmuonia ndarĩ bata ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ that life cannot continue. Ciana ici iria iragaya maũndũ mangĩ maritũ mũno nĩkĩo twĩna generation ũmũthĩ ĩgaĩte kuma kũrĩ aciari ao maũndũ very difficult ta macio rĩu atĩ niĩ ona ngĩndĩramaria makanjĩra niĩ ndikahika nĩkĩ andũ aingĩ to matirahika let me tell you woni ritu niĩ ndiahika nĩkĩ ũrĩa ndonire ũrĩa nyonaga gwitũ mũciĩ ona ndingĩenda gũkwĩrĩria mũndũ atĩ nduĩke ndĩ mũthuri wake hihi rĩ no ngĩgĩe mwana no gũtuĩka mũtumia wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ makarega nĩ kuma mũciĩ harĩa hena thĩna mũnene mũno na nĩ aciari nao na nĩko tũiga atĩrĩrĩ gũtirĩ marĩthiĩ mategũcokanĩra haha ũkai tũcire come and let us reason together tũcire hamwe bara icio nĩ nyingĩ mũno gũtirĩ hĩndĩ thayũ ũrĩa oneka kũringana naye Archbishop kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩhĩtĩtie Kenyambe ndĩnyihie nĩhĩtĩirio reke thikĩrĩrie mũhĩtĩria arauga atĩa tũtekwaranĩria ũtirĩ tũrĩgĩa thayũ kũringana kĩo nĩyo lesson itũ ya mũthenya wa mũthĩria nene rĩu rĩ andũ makĩranĩra reke ngwĩre kiugo kĩritũ mũno ituĩkaga mbĩrĩra it becomes a grave mbĩrĩra nĩwe taragia na ũrĩa gũtuthũka haha
ti undu mwega andu ni maranirie na ngo igatiriri na ugethia kanitha nawe ri wagitinda urakarite gukwirwa atiri ni Bible tiga gutukithia urakarite horera coka haha coka thi gwa coka thi iyo no itirio tono na wandu riri mari othi na maundu maingi guti hindi maite ma ona Bible ku ati gutiri maundu maria mahinganaga ni kuria Mathayo ati makaga maundu maria mahingaga andu matikaga anytime riu haha we nawe tiga gwitua nawe atikarite haria na no kanitha ici na no ki kwaya ici na ndurikaga undu guguti undu ngirwo ni mundu na ndugwagwaga andu othe ni magwethi othe ugwague na ndakwira na mani to ndirikeri andu aingi muno miaka mingi andu macokanagirira automatic automatic. Thank you muno ha ndina ciuria ndito muno ndera tamba tuikirie no ndina ciuria nyingi muno tariu he mutumia wanyitire muthuri wake akihenania na muratawe Friday riu araigwa tegukua kinyo gucokia ungi agacoka kaigatire wakwa ndaguraga irio na ndenda gatwaranirie nake ndamuria kahura icio ni mucia ciuria nditumitwo kugira namba ite SMS kuthini wa studio ila ni 22488 ginya haria YouTube channel ite ya Inoro TV njira thengera gutukinyiria kiuria giaku turageri gucaria niki kiratuma gukoro gutari na thayo micini turamba wikiria rohani tukunde tumai tugucokereria no uhoro ucio wa gucaria thayo micini nigetha tuhote gukora na mucii wina thayo. Ni mugunda wokire kugura haha kana ni gute babe horera bairo ucio kanoke muci uria gwaka haha we nduri wabona no menya no wendete kuninga itheru muno kwi maundu maria ingi magi kuringa itheru no ti maya tondu smart capital matua gugwakira magwakagira kwanjia muthingi nginya nyumba ikarika iguru utakuruta na ndururu au ni wao kuona Smart Peak Capital Limited ni kambuni ihotorete gukinyaniria kiroto giaku gia kugia na nyumba cia gukomborithia turagwakira hatari deposit na ithuĩ tukoya 70% ya rent nawe tugakuriha 30% kwa ihinda rĩa miaka 15 araniria na ithuĩ kuhitukira 0705 188 tukoragwo Muthaiga Square second floor room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa nice extra premium ona matingia kirehe kamucere naguo naguo wa bicori kuma nice rice millers mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa nice extra premium ngima ya mutu wa nice extra premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia nice extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ni nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na nice extra premium. Nwega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ maundu ma ona tukiria ma mĩciĩ ona ithuĩ tumĩte o mĩciĩ-inĩ tatuimĩte mĩciĩ perfect kira tukite hanegeria guthondeka nigetha ona ithuĩ othe tuhote kuona njukagĩra hana ni ngathoma na ndathoma ona ngwihoka ni uguthoma maundu megiĩ uhoro wa uria ũngĩthondeka gwaku mũciĩ na uria ũngĩhota gwĩka ni ndakorwo ndakwĩra tutanaikiria Archbishop Atre he mutumia ũraiga atĩrĩrĩ I caught my husband red-handed sitting on Friday with my friend in her house. Koguo cio ni muthuri wake athite kwa muiritu murata wa mutumia na amakorereire gwake. Now I'm feeling I must die. Nifanye nini? Ngakuria atiri nema no wa munyita ugukua niki gikuo kia mundu ungi ugukua ni undu wa maundu ma mundu ugukua ni undu wa mundu niki. That's the point. Ugukua niki taru agirire gwika atia agirwo ni ndo ni amuona ona tukwirwo rakirwo ni waratwira ena evidence iri agirwo ni ambia horere
on ra guguthie nigetha acoke amenye uria egutua itua riri mundu uyu ri ni tukwenda kumenya kana we mwene ri amenye atuirie wega amenye ambirie ha niki arenda kana we ni amutete kana atetwo uyu wake ka we ni mute oli dina doi haya atwa stray tugari ku examine case teno ri wega ni kwehera handu ha kukua ni handu ha gukua ona ndo igire ringi haha atiriri ungikona mundu ni akwire banga venga thie ni ndagwitikiria ta mutheyiri ngai uma mucio ucio haya uyo yongi nake riri muthuri wakwa ndaguraga irio na ndenda gatwaranirie nake ndamuria kahura ruhichwa riu ucio nake ni muthuri mukigu ni gukiga na akiga tugaga ni rohorea mukigu na muru ucio kwenda ihoya tana ihoya tiagite haha na ninge kwenda kwaririo kwenda twarirwo mundu kansela amwaririe ara matari hagia besha ara marenda mishi ikare wega tondu ambesha ngino wakiage besha aririo tondu ba mothe no aigua ri ringi na ringi mundu no imire kwao guo ndari handu aririo ni mundu gutie mundu uri wa mwira guikarago ndeke juge no mwaka mundu aiguithie ohoro ni zikiti ati mundu wothe angehe ohoro mundu wothe ni ekuhorera haya riu ndeciragia ati mathina ma micii maroka kuri andu aria nini hena muthuri wa miaka 78 78 na mutumia wake ni wa 73 years acio ni andu akuru muno 78 ni akuru nginya ukira aciari akwa of course haya igwe muthuri wakwa na miaka 78 na ni ndi na 73 ndendaga gwitu guke mundu endaga tuikare o ithwe turi eri ciana ciena uhoti wa kwandika mundu wa gutiteithia wira mucii na nie ndigivota kuhura nguo kwa ndigivota no amenya ringi no akire nyagai ndigivota kuhura nguo kana guthambia nyumba riu na mieri iri tari ya thambio kana kuhura itambaya cia ite ndireciria ndimutige aikare wika ono mutumia miaka 73 ora contemplate riri kari ura tuigua matikejerwo mbui kare kutura matikejerwo mbui uguthie ku mama ena miaka 73 wina miaka 73 ithi ndiria mwigaga atiriri mwirairitu ati nie ngenjerwo mbui guku mucii uyu no mearie kwendo ha na ti undu ukirite meario muthurie kwenda aririo onake mama aririo tondu onake tungithie tuthikirie kesi cieri no riuta mutumia on maitio nake o handu he undu gutiri undu tari na mukonda waguo ni undu ucio ri muthuri nawe horere ti urimo ni ukurire na mutumia ni nderaga ndamo kwa thambia guo mama tiga nuona ke tiga gukimutia wira wothe ati nowe number 2 tiga kwenda maundu manene mari uronie kwa mundu ungi urehere mutumia aku na mutie na mutihota no kuratika atiriri ciana cio ciena uhoti wa kumugurira nginya macini ya kuhura nguo naki no ndarenda kana kumwandikira mundu wa wira ni bunjo nayo bunjo ni ro area ikoraga mundu ndiki gitumaga thuri rimwe ugakora mena kindu kigia bunjo na ndenda kwaririka ringi na murimu muthuri na mirimu no ra yarumeri meto bunjo twiho ino ya muthiori prostate gikinya ri ni rehaga destabilization ya mwiri ya balance ya mundu ona kamuthi athikirio wega ringi na ringi ohande na urumu ingiringi no ko hi mundu cio kania kumenya muthuri na gathina ini ona wana kia kana ciana cia kere iteithia ciari yao to kumagurira mathi maranirie na mare muthe ithuĩ twenda muikara miaka mingi na muikara miaka mingi ni kwaririo haya he mwana kithomaga kundu gwitao kia gutho boys ndiko mugweta ritwa tondu ni murutwo araiga atiriri my dad amekataa kunilipia fees na kazi ni kulewa kila siku na mock exam ni next week riu ucio ni rona baba anyu muriu ndetareke tuigwe ruo rwa mwana kicio baba oneregete kumurihira mbeca cia kurihira ukigeranio na ndio muko ni next week na ati mwana kio wake ya gutho boys ri ni arona baba waturage muriu riu haha no tugire atiriri muthuri ucio no korwo ndari bia tondu ringi no agikwaga mbeca agikora njohi cia ibango iria mwigaga ati reke thengie stress na ndia mathi guthengia stress ni kuongeka yongageka muno
thĩinĩ wa maũndũ ma alcoholism ma ũnyui wa indo icio mũthuri ũcio nĩ mbia atarĩ na ningĩ kwena cio rĩ nĩahĩtĩtie nĩarĩhire mwanake kĩbisi nacio ciana rĩ nĩmenye aciari ao kana marĩ mbia kana matirĩ no rĩu ũngĩkiuga atĩ ndũrĩ mbia noroka wĩ mũrĩu Joy nĩ nyingĩ mũno yondekaga raithi nyingĩ arata nĩwe ũkũgũrĩra no ndagĩkũhe kĩndũ reke ngũhe ũhoro itonga ici wonaga ciĩtaga andũ macine makĩina nyĩmbo gwacio ĩkwĩrwo ng'ania wĩ mũtongu wemerete mũno mama yaga njohi no tire ya goro ĩrĩa thũku maugĩra atĩ iria thũku iria anyua kanini mũtu gathũka akĩina rwĩmbo rwa so and so icio nĩ nyingĩ mũno guothe gũtirĩ gũtarĩ na America icio cikuo ndanyita rĩu ũyũ rĩ ũhoro wa kũnyua njohi nĩ atigie ũhoro tondũ ĩyo nĩ common nĩ amenyekana mũciari wake mbia no korwo ndarĩ kĩ no korwo arathiĩ kũrĩa ĩraheanwo tũhũ nĩgetha suspect mũthuri ũcio ndarĩ na mbia aranyua nĩgetha ona riganĩrwo na ndehotana nake onake ndangĩhotana nĩ athiere mwanake wake ni gũkũ gwitũ tũrathiĩ tũtana mbeca mũndũ reke ithuĩ aciari tuonie ciana citũ wega biũ kana gwĩ kĩndũ kaũtirĩ kĩndũ haya hena ũngĩ mi bwanangu tunalalanga naye kitanda moja na mambo ya sex ni kama miaka 2 analalanga na nguo hadi trouser mimi nimeanza kuondokea nimeanza kufikiria acha niondokee ndio mundu rumekana ni mutumia ucio ni mutumia ndaiga muthuri wake akoma nginya na jeans reke ndimwire maundu meri reke ndimwire maundu meri ona kabocio urakoma na jeans to no ko ni murwaru na ndarenda kugwatia mutumia wake murimu we mutumia na nonje atumia othe ukona mundu waku na ni mwende naye mwendanite ahana kiundu kia muthemba ucio amba umirore mieri yo iri tatu ni miaka iri ambe ahone ni kurwara ni kurwara guti mundu mewigaro guti mundu wikana mutumia nyumba ni kurwara ni murwaru mundu uyu ni murwaru na netigira kumwira tutigike atiriri no he kindu gwetire gia bata arakirega kwiyaria niki tonake wakwiro ringi ndariho erwo ni radio ya Livaroni. I'm telling you. Tondo. Erwo gutire mundu tekomenya itura. Uko accuse na baria wiranite. nawe. Na ni marora mwirite mukiaria wega. Kuriganaga ati mutumia ungi kamwimburira ati ni wonete undu muna na muna ndariganagirwo. Eria karakara akati akwire we ndukitura. Maundu maria wamwirire na thayo. Ukenete mukenete ni akarika na muthenya umwe na wenda wa miraga muhanire haya taigwe ni undu ucio no tugire atiriri muturiri uyu ni ukwenda andu matuike ama moimeranie ngoro taigwe tatikire nyave ukiaragia kiu tacokere tanyitenia na giki baba itu na miaka 84 you know ni athianga miaka no 94 ahura mamita boco no na kurumia ati thaici ri akimurumaga mbere itu thaici mamione borithi na ni orite riu ucio ni mundu mwaganu riu ucio ni nda ringi akinyitwo riu ucio ni criminal riu ukura mutumia tana tondu ngituonira TV ni na uko ikamba arengetwo mukomeri ri mwiritu ucio wa mutigate machene make onongeho njera ri mwiritu no wa mutigande waru ucio ni criminal ni mehia muru no achirithio na atwirwo kuringana na uria ekite rude ka ndona archbishop na ruga kanito gukaririria na no nginya tucarie kihonia mundu aririo ri mundu aririo agekirithia ona gwikirithia mwahitania kaundu kanini agekirithia kana ona nie gekirithia kana muthuri agekirithia riu arekirithia mwike atia na ni ukwendaga mwarie gwikirithia kaundu kaga gwikirithia no niko karagithia thayo ni kurakara tondu nange nao ni amarakara na twiragwo ati mundu arengwo muri woruru there is a root of bitterness muri woruru ni bible yoruga ati muri woruru mungiikia mundu na muri woruru na wewe na muri woruru menya hau ni mwaki haha ni atiriri mundu atige gwikirithia ni
itikira mwanirie tondu ni ukire waku ri mutiaranirie no na tondu urakia na mwarieri we ukathi hanini tiga kurugama ta muti ukathi hanini we muthuri ukathi we mundu wanja mutumia ukathi andu mathiethi nigetha manirie na ndakwira piu na hau ndina mabiu nijikite ni experiment ne ati mundu wothe witikagira kwario mwisho woro ni ahotanaga tatithikiririe mundu wi haha morning ndibe urageithio morning haya muthuri wakwa ri da jarageria na ndamwariria agakira kana akaria uru temwe nginya hau oguo haya rimwe ndamuhiuhiria mai ma gwithamba ri akamatiga agathia akahiuhia mange yamwe nginya hau ndamuria akanjira atiriri ndakunjirite ndimuhiuhirie mai ringi ona ni agusitiga ndamurugira irio ri ringi ona irio ni agusitiga metha-ini ndina kana ga PP2 na karia kanini ga 6 months na rimwe turaria ngima ya cai athiaga akaria broti na muhiki ungi wa kirabu aguraga nginya nyama agathie makaria nake arucio tuga ni mwaganu rucio ni mundu mwaganu tondu no igona riu ona kihirio mai ri no igona thi ningi kundu kungi riu ni mundu mwaganu na mundu mwaganu riu uyu ri no atume na ndo acio matigane no atume na mutumia uyu meku na ni both sides ati ni guthiaga uguo no mundu ureka nguchallenge mundu kana iguthoria ni bara aracharia tondu chacharagia bara uguo hana ndina vere gukuthomera kiuria kiha kiega tukirikia ni bara aracharia na riu bara ari gikukiuga ati bara ti njahi mutinde mungi itundu tu no tari bata tari muthuri uka guthi kwihiuhiria mai na ni makuhiuhitie rucio ni kwagana ni haria unjirie ndanahoya riri kiria kindu njirie rucio ni mundu okira akahoya ugi ucio ri ucio ni mundu kwanja warendetwo ringi uru munene wa kana to mwega na no tuga na tukenyio horo ena ngoma haya ni muthuri wakwa ri ndimunyitite na ahiki hakuhi 10 na ndamutiga ri atindaga agioka gwitu kuririra haitunja akiuga gori aherete koguo hari na wa mbere wa keri nginya magakinya 10 ona 10 no mwe yona 10 no ajo ne ararikana kwi matoikaine ngwira kuga atiriri riu tone araigua niguo kuhana ri uyu ona ni murwaru andu 10 ukimwe na ngunoria icio no ikiaga ri no hinya riu na kurogota mirimo na kuga kurehere ni riu ucio mama wake no ndimwire mutige na mwirorere tondu murimo yakuite uyu ngunoria riu no wakumunino nake mundu uyu ni atige maundu macio ni murwaru na athondekwo haya riu ri hena kaundu karagia andu kwaga kuoya thimu wahurira mutumia ndangioya thimu no we yaku yarega kuyo ndagika imwe ungiaga kuya na ringi ni we ni wira uti ndogikora nginya mathe iru Mr Hana ndogioya thimu coka kwi maraya mamutinda namo kindu kigu ya thimu they don't trust one another ni trust andu acio ri ona no wiciria andu ane amwe ni mai ni gukorwo me hamwe andu aya ni trust ugutinda ukiaccuse andu kumathitanga bure muni ahorere ngoro acoke aikare thi ta mundu urenda guturia muciĩ wake na ciana iria magikigia iture cio ni kuri discipline ni kuri order mubthire na mubango wa muturire no riu aikorwo ni mauta macio na macio mena tuizitu muno tutu nini nduragathimu ni tu twina horo to riu tagwa kwari age akuya thimu ni njoe handu hange iari na thimu iharaya
ona wisdom ya kumenya atiriri archbishop ndakuhuria thimu ri ni nyuma na time ya gukuhurira we ndu ringi na time ya kuoya of course that's wisdom ona ndi barabarai na ngitwara ngari atizeke kuya thimu tuike ati ndina mumaraya ici ni maica maritu muno maya na no mahuthe andu mangigia na trust na mundu wa mundu na ningi mwakirania niki kaumaku agakwira ma mukaria ma ni wathira mwa solve problem cia gikuo parting shot kuma kuri we riu ni no njugire ati Thayũ njugire Thayũ tukiambiria ati Thayũ kiuga Thayũ nikio pira nikio gitugi kia maisha ona ti Mũciĩ tu mutule wa muruto na mwiro wa murute na Thayũ mundu ucio handu haritu muno haria hangi ni mĩciĩ tondu ho twikomaga kuma bedroom ndahoya andu othe metikire kwaraniria na guthikaniriria. Communication is from God. Ni undu ucio tuikare tucoke mĩciĩ na ningi ugi tukona guo na gukiriria patience ni itunda rimwe riragwo ria roho mutheru is the fruit of the spirit. Ati mundu wothe ukiragiriria na maana ni gukuthikiriria na mugutiga macio mothe na njuge ati ngirikia utonga wonekana mĩciĩ Thayũ mugutura muri athini aekwa mutiko kuthingata Thayũ na gukande kwa atiriri ati thingatai Thayũ no thingu iria ongeaga ona Ngai ndukamuona. Thank you. That's the Bible. Na baadhi mtondo mama makone madhira just number 07 22 522 856 so kara ringi 0722 522 856 na matikahore thimu maandike message na ndukanjitie mbeca last time ndetirio mbeca ni andu 3,000 riu kiruta kona riu kaikirwa riu ona kodi nacio ndakiruta ku nie ni kuhoyagira andu na kumatara na ndichajaga kindu. Asante. Thank you very much. Mwagohoga mwiro rini waigua ati mataro ni free no nduri kindu wakigire gwitia ndu no na kanyaga gwitia bia oni kanyaga kwa kwiturura nigetha ugitarwo tukwaragia maundu megi uhoro wa Thayũ na ni da take home ati agikorwo na uhiteirio winyihie nigetha witikire mwaranirie na kwanĩrĩria nĩkuo kũngĩrehe Thayũ mĩciĩ-inĩ itũ nginya bũrũri-inĩ witũ. Katũrĩkĩrie hau nigetha Kamau wa Kang'ethe makorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre megũkorwo na mũndũ wĩtagwo Njenga no wakuma kũrĩa kwa needs marĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre na kothi cia moko. Njĩtagwo wa Gĩthĩnji ngĩa gũcoka harĩ ngina ndikuona ngĩcoka nĩtũkonana mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩrie hĩndĩ ya tabarĩra no wendete ngai nĩ ũrocirĩtithia wega.